Rĩrĩ mathako maya maraingĩra mũthenya wa gatatũ. Timu ya Kenya ya rugby ya airĩtu nĩarĩkia gũthaka na timu ya New Zealand. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ timu ya Kenya yanorwo bao 1-52 kwa gĩbũgũ nĩ timu ya New Zealand. Thutha ũyũ timu ĩno ya rugby nĩ gũcoka ĩthake na timu ya Faranja mbere ya rũciũ ĩthakĩte na timu ya Spain thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ mahenya ma gũtubĩra nĩmo marathiĩ na mbere na kũrĩa Mũkenya Talisa Ranoe ararirũkia bendera ya bũrũri. Naguo mwena wa arũme mũthako ũyũ wa gũtubĩra Kenya ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ Hamdan Bayusu. Igongona rĩa mwaka ũyũ rĩhingũrirwo kĩharo-inĩ kĩa Marakana kũrĩa kuma rwĩmbo ngemi oro ũndũ ũmwe na ndũhiũ. Nĩ rita rĩa mbere Amerika ya mũhuro kũnyita ũgeni mathako maya ma Olympic. Mũkenya Kipchoge Keino nĩatugirwo ngerenwa ya mũthaki njorua na ũrĩa ũtemete itemi nene kũgacĩrithia mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Ngerenwa ĩno ĩrĩtugagwo njorua ta ĩno oro thutha wa mĩaka 4 mathako maya makĩambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Simon Kife. Riuma igongona